Thengi muno ranyamukire wega kuma itura-ini ria Uthaya guku ni gicigo-ini kia mbunge kia Uthaya. Muthenya umuthi tukimurika uhoro igie mathogora ma maguta maria marakorirwo makiongererwo ni ruhonge rwa kunyabara thogora wa maguta muthenya wa ira. Maguta ma diesel makiongererwo na ciringi 46, maguta ma petro makiongererwo na ciringi 16. Tukirora maundu maya kana thogora uyu wa maguta gukorwo ukiongererwo ugukorwo ukihutia mukenya wa kawaida na njira iriku ngongenerie na muikariri giti wa atwarithia anduthi mwena uyu akijira hihi ta atwarithia anduthi marona thogora uyu ni gukorwo ukimahutia kana thogora uyu ugukorwo ukimahutia na njira iriku? Ni maoni makwa ndingenda kuga atiriri maguta ni mathire iguru muno na hamwe na guthii iguru ri ona gutuika no turakiiguite ati anga kwina mbara ku maguta marakiendio ri riu mbara gutikiri koguo no nginya hakorwo maguta maya hari kaundu marathie na mbere magacirirwo uru ithui a Kenya turikithio thina tondu ta riu ungirora ni ta mutwarithia wa boda boda ni ukuona mu customer ni aroka uria ndirakuaga tene ndiramutwaraga handu na 50 ngamuongerera ciringi ingi 20 agakorwo wenda kuhota koguo nona ngakorwo itari wira nake nona mundu uria agacerwo hiringi ni mawira make na ta riu andu ingi ni marauga atiriri ona to muragituongerera ri ithina ithiru tiongereirwo kamucara koguo no turamaiguira tha ringi ona ugakiruta wira ucio no takwenda gwakura kununga gatunguru kununga na njira yagiriire na nie ngirikia tondi kwaria maundu maingi muno athuri matiaragia maundu maingi bururi uyu witu ni wa Kenya turi ithuo no hari handu twetegire na itakuonania bururi uyu ri riu ni totongoragio ni mundu uyu ithuĩ andũ age othe ngiri 60 milioni 60 tutire na uge hakiri cia mundu umwe tu auga mongererwo makongererwo auga gwĩkuona gwĩkuona Akenya ha ngwaria na gĩthweri nigetha mundu othe igue tafadhalini wa Kenya nyinyi nyote mahali mtanisikiza tafadhali mubadilishe hii serikali tafadhali na muomba kwa sababu Wakenya wamepata shida. Thengi muno ngogene na muthuri ungi ahuguo akije hi wira uria urutaga na indo iria ukoragwo ukiendia onako ni cia handiwe kana wira uria urutaga rona ta indo igukora ikiongerereka hamari twajitagwo Ndirango wa Kariuki ni chairman wa business community thiini wa Uthaya wa mbere ngiaririria uhoro wa maguta turi andu hinyiririku muno tondu cuma iria nyendagia na thimiti riu tha ici ndakorwo diet ya thimiti kirori imwe transport ya ndehagio yongererwo na ciringi 10,000 riu ngona undu ucio ni uko affect kila mtu biashara iria yothe araruta mundu ni agukorwo affected nio tondu riu customer thimiti tondu gugitiga guka ri no iguka ri na ni ngwika atia nguongerera customer kindu alafu ngitwarira customer no nginya nake tigiti uria ndiramurihagia tondu marekeraga maguta ri no nginya nyongerere kindu na riu tukona Kenya ni makuhinyiririo muno na makoko makihinyiririka muno koguo no tuthaithe thirikari ino igerie gwika ona uria thirikari ringi yagikaga irehe subsidy yarehe subsidy ri tukorwo tukiguithaguithĩrio kiria ningi hari na thina ungi turona maguta matawa uguo matigitwo thi ndithiru ikambata andu ni magutukania maguta na matukania ri ngari ri ni ikwambiria kunoka koguo tuthaithe thirikari irore mwananchi wa kawaida niguo ithuothe tukorwo tugiteithika. Thengi muno ngogene na muthuri ungi ahuguo akiambiriria na marito make na hi thogora uyu wa maguta gukorwo uthiite iguru uguo ri urahutia mukenya wa kawaida na njira iriku? Amaretwo geto Edmond Kimaru wa Gathiru ndimwikari Uthaya ni turona maguta mahaicirio ira thina munene ucio ukunyita andu Uthaya na Kenya in general tondu wa mbere maguta mahaicio omenye inflation ni guthii iguru wakere thogora wa irio na commodities ni guthii iguru transport ni guthii iguru andu ingi Kenya matukona ngari mahuthagira matatu na bathi ko tumenye hau ni hako hari gwati muno maisha riu mutorere ya disposable income ya mwananchi ekoro ni guikuruka thi koguo ukiani ukuikiha muno bururi-ini na ntroga ni hakwa igiuga atiriri ati magoti maria mararihio maguta ni marari thina tungirora maguta road maintenance levy na petroleum development levy na icio ingĩ excise duty na VAT ugirata petro hari ciringi 214 haku ciringi 80 ni igoti diesel 242 per liter haku ciringi 72 ni igoti koguo magoti maya nimo marahinyiriria andu na tuiga atiriri bara ya Iran
na America ri kwena ceasefire riu tieteni manarua koguo thirikari yecirie muno tondu Wanjiku ari hatikaini ria nene muno thengi muno nwakiiguire kuma kuri aikari kuma gicigo-ini kiu mbunge kia Uthaya aria makihuraga biacara itiganite magakiuga ati thogora wa maguta ni ugokihutia mu Kenya wa kawaida na njira nene muno tondu thogora wa indo ni ugukorwo ukiambatira na undu ucio ukorwo ukihutia nginyagia muhuko wake na kuma guku gicigo-ini kiu mbunge kia Uthaya nie ngetwo Theuri wa Mbogo.